Kwĩ andũ me hamwe nĩ tondũ they are spiritual, nĩ manyitanire Mathire kanitha. Monanire kanitha-inĩ. Makiuga niĩ ta rĩu rĩrĩ, airĩtu aingĩ, ona niĩ ndanekora hau, nĩ ndaugaga niĩ ngahikio nĩ mũndũ mũhonoku wĩkagĩra mũbuto ũrĩa mwekagĩra inyuĩ, njuge mwekagĩra mĩbuto yana ta mwĩna mũrataguo Ya ngora. Ĩho ĩkagwo mũcoka ya ngora. Mũgacora karaini ũguo Ĩkahũrwo ũguo na tai. Na tai. Ndetĩkĩtie kũhonoka nĩ kũu. So kwĩna mũirĩtu ũkwĩraga, niĩ ndahikire to niĩ ndoĩ ndacaragia mũthuri mũhonoku. Ũngĩ akwĩra ndahiki ndacaragia mũndũ ũinaga praise and worship. Ĩyo nĩyo spiritual, ĩyo tu noyo acaragia. Nĩ mũra connect Wakinya spiritually. nyũmba ũgakora, Ngai, nĩ ngoma ĩno ndahikĩire ĩno. Ũgakora nĩ ma spiritual no ĩkorwo ĩ njega, No, no amĩtigaga. mwakinya nĩ financial, gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ekaga. kĩndũ. Mwakinya nĩ sexual, nothing. Mwakinya nĩ emotional, nothing. You're not being there for each other in all the So other so no aspects. korwo kwĩna couple ĩtũraga nĩ tondũ they have sex intimacy. Yes. Matua Oh, yes, kũringana kĩndũ physical. Ĩtagwo mararingana ũru physical. biũ. Na rĩu physical rĩ, ĩgayanagio maita merĩ. Hena touch, hena hugging, cuddling, icio ciothe. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Derby Praise Lodge mwena wa Karatina. Kwĩra gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata aku, na nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩũka na ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩkenera irio cia kĩrĩu, na ũrehe famĩlĩ yaku gũkũ, wĩethe handũ hahoreru wega, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Derby Praise Lodge mwena wa Karatina, nĩ gũkenera na ũke wone maũndũ marĩa tũkwĩraga. At least you enjoy the breeze yothe ya gũkũ mwena wa Karatina. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ marakorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Ona rĩmwe nĩ kwĩna andũ angĩ moka gũkũ tondũ mekwenda kũruta ma stress. Macio mothe nĩmo matũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto na tũgathikanĩrĩria wega na njĩra njega, tũtekwenda kũmenya mũndũ nĩ maũndũ marĩkũ aragera. Tũkamũthikĩrĩria, tũkamũhe mweke wa kwĩyaria nĩgetha mũndũ ũcio akagĩa na kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtũnengera. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. No tũthiĩ na mbere tũkuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkĩgacĩra, tondũ ũkoragwo ũkĩheo nĩ Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, ũthikĩrie maũndũ marĩa mothe tũkũharĩrĩirie. Thank you so much. Tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Twĩna tata wa Utamus thĩinĩ wa rumu cia Derby Place. Twĩ rumu. Ah, twĩ rumu gũkũ. By the way, this is a beautiful place. Ah, nĩ na really. nĩ kũndũ kwega mũno. This is a wonderful place. Kũndũ ũragĩthiĩ ũgakora recliner seat rĩ. In fact, Ũrenda gũkũ kũnjĩra rĩ, rumu ici ciothe ciĩ recliner seat? O mũndũ wothe nĩwona sometimes ona ũngĩũka gũkũ wĩna mũndũ waku nĩ mũkũ relax, Ũmwe riko, mũikare haha, ũrĩa ũngĩ ũmwe sitting riko, room. ũrĩa ũngĩ no ta mũciĩ. Nĩ ũndũ By wa the way, intimacy. Although hena mũirĩtu ndĩrekire show haha araiga atĩrĩrĩ, Atĩ ũrekire atĩa? Araheire rũgano rwake, aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mendani na mũthuri ũhikanĩtie, na menda na mũthuri ũhikanĩtie rĩ, mũthuri ũcio rĩu ndendaga kũmuonia nĩ ahikanĩtie. Aya. Rĩu rĩrĩa amwĩraga mũtware gwake rĩ, amũtwaraga Airbnb. Ĩni kaitaraigua nĩguo marekwo na gũkũ Kilimani, atĩ na agakora nginya mbica yake, no arora wardrobe ndĩrĩ na nguo, agacoka agagũtiga kũu, ũgatigĩrwo mbiru. Ĩĩ, we wĩciragia ũkire gwake. Koguo rĩu ndeto ici rĩu ciĩkuo na ciĩkuo channel-inĩ yaku. Arakwĩrire gwathire atĩa? Aranjĩrire rĩu acokire kũmenya mũndũ ũcio na mũtumia gĩcagi. Kai. Kanjĩra. Ici BNB cironia andũ maũndũ, ti cio andũ marathĩnjĩrwo? Cionetie andũ rũkũngũ, cionetie andũ Cio andũ rũkũngũ biũ. Marathĩnjĩrwo makarutwo mũtwe. Oi, twĩmenyererei. Ha thaa icio hana atĩa? Niĩ ndĩ mwega. I am feeling so relaxed, so relaxed in a good way. You are I am feeling good. easy, relaxed, na gũkorwo atĩ nĩwe ũnguire wandehe gũkũ, atĩ ndaririkana ũguo ndirĩtwarithia ngari handũ, atĩ we nĩwe ndereba wakwa, ngaigua ndĩ moko-inĩ mega. Na niĩ tũrĩ onawe haha no ndĩgũkua. No ndakena ũguo no tũrare. Dunia haina huruma. Tũgũkĩrara gũkũ. Ĩ, gũkũ nĩ kũndũ kwega. But This is a it's a beautiful good place. place. Thank you so much nĩ kũni introduce na gũkorwo atĩ tũtikiraga. Wathiĩ wona handũ hega ũkanjĩta, Number na ndona hega ngagwĩta. Rĩu na nĩ ngũgwĩta hangĩ, we tũrĩthiaga, we tũgũcera cera i karimwe tũtangĩthiĩ gwĩkĩra show Mombatha. Tũbatiĩ gũthiĩ Mombatha. Ah, tũthiĩ. Twĩkanĩre kũu Mombatha show i. Yes, tũthiĩ twĩkanĩre kũu show-inĩ. Eh, gũtirĩ I mean, ũndũ ũngĩ. twĩkanĩre show kũu Mombatha. You are right. Yes. Atha icio hana atĩa? Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ ũru. I am blessed, I am easy. No ndĩraruta wĩra, ndĩkĩrĩ o kũrĩa R&B, ndiauma wĩra-inĩ rĩu to wĩra. No nginya mũndũ no nginya wĩra, relax tondũ ũguo. ndoririe rĩ, reke ndĩũrute. Ndũgeithie mwĩroreri. Ti hĩndĩ tũkĩrĩ Nĩ hĩndĩ cukuru. nĩ hĩndĩ rĩu maũndũ makanĩte gwakana. Gwakana gwakana. Ĩ. Yes. Mwĩ ovulation. Ovulation yokĩra To ũkĩgweta rĩu ti hĩndĩ gwakanĩte gwakanĩte. Kũhiũhĩte kũhĩte. Mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV, karibu sana. Njĩtagwo Carol, your health coach kana tata wa mũrĩo, na ngoragwo ngĩrora maũndũ ma kĩmerera marĩa matũrigicĩirie, ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. Igũrũ rĩa macio, nĩ ngoragwo tũgĩthoma nawe ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Haha nĩho twaragia ũrĩa kũrĩ maũndũ ũrĩa marĩ, tũkarora mĩena yothe, na nĩkĩo njũkaga gũkũ nĩgetha tũkaiguanĩra. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa muonetie kambuni yakwa na andũ akwa arĩa tũrutithanagia nao wĩra. Kambuni ĩtagwo R&B, Rejuvenating Nature's Beam. Na thengiũ nĩ tondũ arĩa mahotete gũcera mũciĩ mũnene wa Healing Rain, kũrĩa ũkaga ũgakoma, ũkahurũka, tũgakũrora, tũgakũhe irio cia kĩmerera, ũkahurũka. Healing Rain nĩ mũciĩ wa mũndũ we ũnogete, nĩ ũraigua nĩ ũnogete, hakiri nĩ cirenda kũhorera, ũgoka ũgakoma kũu, ũkahurũka, ũkaona psychologist, kwĩna massage, kwĩna kĩ. Karibu sana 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 sana. Ngenaga mũno hingo ciothe ndona ndoka gũkũ, tondũ mama ũyũ wanyu, tiga ũkorirwo na ngoma ciaku, ndũngĩũka ũmuone wage gũtheka. No nginya mũndũ akenie. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩũka he hĩndĩ ona ũrĩ wageria gwĩka show atĩ very serious. Sometimes rĩmwe rĩu tuĩka wĩ kalenda wĩ. Angĩkorwo ndakũheire cia mathiko ma baba na ngakwĩra baba nĩ arakwĩra no wathekagia, we anga we nĩwe Sami ndweraga. Ndirĩ mũtwe mwega. Ũrĩa ũtũmaga nginya tũtheke gatagatĩ ka maithori. No nginya tũkene because you know That is your signature. Joy. Na ndaririe na Blesso waku thimũ-inĩ, ndĩraigua Blesso rĩu anenehire athekaga rĩu tawe. ũguo anenehiete ĩ. Ah, it's such a pleasure. Thank you so much nĩ platform ĩno yaku, nĩ tondũ nĩ wa-create platform ĩtarĩ nĩ ũngĩa-create no You are I mean, tũngĩrora nĩ mĩaka igana tũkoretwo tũgĩte almost thabarĩ. Rĩu twĩ wa gatatũ rĩu. Yes, tũrorete relationship ya mĩaka 3 ti ya Ĩ, kahora. andũ mabatiĩ gũkorwo makĩhikania ni. Courtship nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo Courtship ĩthirĩte. yarĩo nĩ ĩkĩrire mũno. So I mean, gũkorwo nĩ wa create nĩ nyonaga ona no kwĩna andũ nyonaga makambia platform, arĩa makiritaga nao rĩ makoranwo. Makoranwo mathi macenjetie. Kirita nakuo twanakirita, twaririkana show iria twaneka Twekaga tũgĩteng'eragio riũa-inĩ. nĩ ngũkũ. Ĩ, nginya gũteng'erio nĩ ngũkũ, kũhĩa nĩ riũa. Njogoo gũka It kũhaica has been- mwera hau tũgĩka. Tũrũgamĩte oro hau ũguo. Na ĩngĩ twekĩte twĩ swimming pool nĩ mũndũ wa swimming pool agoka, tũgetua kwaria, agathambia, twehera Agakira. So I mean, we've gone through it. We've gone through it. It's a journey, you know, It has success is been a a journey. journey. It has been a journey. Na nikio andũ aingĩ manjũragia chemistry ĩyo yanyu rĩ, how, I mean, chemistry ĩno nĩ marigaga maingĩ mũno, na ngwĩciria ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩrie ngwĩre show ĩrĩa tũgwĩka ya intimacy, nĩgetha tũtarĩrie, tondũ ĩno nĩ chemistry. But then, you know andũ aingĩ mũno twĩtwaine makĩria ya mĩaka 10 na. Ĩ, makĩria, well, it's been If it almost was 16 or 2000, 2009. Ĩ, ona ti 9 kĩndũ 8, niĩ ndakũmenyete tene. Ũngĩra 2008 rĩ, Wakĩnyonaga o handũ 2008 rĩ, ũngĩra 2008 na 2024 rĩ, ĩyo nĩ mĩaka igana? Tũtigwĩka mathabu macio, no tũkĩrĩ o kuo. Kahari yarĩ class kĩ, yarĩ class either 7 or 8. Na nĩ ithuĩ aya. Nĩ ithuĩ aya na nĩwe ũratũcuti. Wow. Eh? Tumĩte kũraihu. Na ũhoro wa Rĩu Ngai rĩu nĩwe ũmenye rĩu kahari atũnyitithanirie. ndaruĩte tũkĩmenyana nawe. Rĩu no mũhaka ũngĩarehe. Na rĩu you can imagine nĩkĩo wĩragwo atĩrĩ, ndenda kwenĩka rĩnji ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, andũ acio rĩngĩ wonaga nĩ ũgatũngana nao. By the way, na ndũkanatharau mũndũ. Ndũkanatharau mũndũ. Ndũkamenya harĩa mũgatũngana You na mũndũ never ũcio. know. Rĩu hĩndĩ akũĩ wĩ mũhonoku piũ. Nĩakorwo he mũndũ ndetigĩrĩte ũhonokio wake nĩ waku. Ona rĩu ndũwĩtigĩrĩte. Well, nĩ ndĩwĩtigĩrĩte. Nĩ njĩtĩkĩtie mwĩ ndũgũ na Ngai. Hau Eh. nĩ njũĩ mwĩ ndũgũ na Ngai. No ũrĩa ndakuonaga hĩndĩ ĩyo. Tiguo. Na ndũngĩkĩ na mwĩ mũthuri wa Wĩtĩ kwa gĩtĩo tondũ ground. ndwakĩnguhagĩrĩria. Ndwendaga kũ ndũngĩetĩkĩrire kũnguhĩrĩria. Nĩ tondũ wa kũiga mĩtaratara ya ĩtagwo bro code. Nĩ warĩ You're right. mũthuri wĩna gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ wanjĩtigĩrĩte ĩ? Madusko we. Ndiarĩ na madusko manene. Warĩ hĩndĩ ĩyo. namo, Ndarĩ warĩ- namo? Ĩni. No ndũngĩandorire ma nĩ ũrĩa ndarĩ kĩrĩi. Tumĩte kũraihu tũkaririkana maũndũ marĩa tũgereire, andũ twana tũngana nao, amwe tũgakũra nao, Amwe angĩ magatũruma, magatũtiga. angĩ magatũrumĩra o kũu, angĩ magatũtiga, na tũkĩrĩ o haha. Success is a journey, Yes. that you grow from one level to the other. Yes. Na haha tũrĩ toho no tũrathiĩ Arabu ũndũ ũrĩa tũkũrĩte. ũngenagia rĩ nĩ rĩrĩ, tũkũraga ĩrĩa ĩtagwo organic growth. Ndigwĩciria tũkĩonana nawe nĩ twabangĩte tũkagĩa mbeca handũ. Ndigwĩciria tũrĩ twega ona hĩndĩ ĩrĩa tũranĩtwo, ona tuonana tũtiũranagia mbeca. Ithuĩ ndigwĩciria motivation itũ ĩkoragwo ĩ You are right. I think also nĩ tũmicanaga we. We nĩ ũthiĩ tũmicaga, niĩ ngĩkũmicaga. Mũno, mũno, mũno. Of course, yes. Tũgũkorwo hamwe. Number two, ũngĩrora ũrĩa tũkĩgĩa rĩtwa atĩ tata wa Mũrĩo na Mũrĩo, mama wa Mũrĩo. So there is no tata wa Mũrĩo without Without mama wa mama wa Mũrĩo. Mũrĩo, you know. Na nĩ tũkĩonete andũ marageria nginya gũtuĩka ta ithuĩ Makaremwo. Na ti ithuĩ twĩkaga ũũ, ithuĩ Nĩ nĩ Ngai. kũnyitithanio It's all twanyitithanirio nĩ about Ngai God. in his own mysterious ways. O ũrĩa ombire vagina. Vagina. Tutiuge ũhoro wa ũmbi wa Ngai. Ĩĩ, we are tũratuĩka mesmerized nĩ ũmbi wa Ngai. Agĩcoka akĩ make sure atĩ we kwanyu kwarĩ kĩmende, niĩ ndiakũĩ, kwĩ ndũ kwĩ heho, ona ndiũĩ, tũgĩcoka tũgĩthiĩ ũguo. Na kĩrĩa gĩatũrehire hamwe ĩ, haya tũgacoka rĩu hau igũrũ ĩ, kwĩ andũ matũraga mena kĩeha kĩnene mũno na ruo rũingĩ ngoro nĩ kũria kana tũkomaga nawe. Na makagiĩka biũ. No kũgiĩka, no kwenda kwĩgia tũhũ, tondũ orongoo nĩguo kana tiguo, ũndũ ũcio ũragiria mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere nakĩ? Andũ matakomaga. Na kwĩna angĩ nao marandĩkire message maroria, na rĩu ĩ, kaĩ Karo wĩ mũtumia wa mũthemba ũrĩkũ, ndũiguagĩra mũtumia wa Ngũgĩ tha? Ndĩrarigwo rĩu rĩ. Na ũngamũria, nĩ agũtũmĩte? Mũtumia wa Ngũgĩ rĩ, okĩra ha? Okĩra kũra show. Ina show. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ he kĩndũ gĩtũmĩte tũkinye hau, tondũ tũtũnganaga na andũ aingĩ, na kĩndũ kĩu gĩtagwo intimacy. We have a very special language. Na no korwo no korwo ndũrĩ wa notice, no tũthiĩ ona ũndũ ũguo na tũtiuma hamwe. Ta rĩu hĩndĩ handũ tũrarĩ na ndacereirwo na wamenyire atĩa nĩndakinya, njikarĩte ngĩigua nĩ ndetwo na microphone kũrĩa mbere, ngĩrigwo hĩ kaĩ ngwenda Wa gwĩta Ngware. andũ ka Ngware amenya. Intimacy. Intimacy nĩ nĩ kĩ? kanguru keho. Ndageri gũcaria kiugo gĩa Gĩkũyũ, no nĩ toũ. Kũharũkana. Kũharũkana. Na andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ, tondũ andũ acio nĩ maharũkana kana ũndũ ũcio nĩ ũraharũkana rĩ, Ona atĩ rĩtwa the marigĩrĩrio- duo. Andũ aingĩ mũno ta rĩu ngĩra andũ arĩa marakorwo rĩu TV nĩ ta Man Simon na Kata the duo, The duo. wa Muthoni wa Kĩrumba, you know, ndamagweta tondũ me gwitũ wĩra-inĩ. You know, combination. Kũingĩrana He ũndũ biũ. atĩ ona we ũngĩthiĩ ũgeri kũingĩrĩra, ũtuĩkaga mũndũ wa mũithikiri, mũndũ wa gatatũ nĩ ngwĩciria ĩyo nĩyo example njega. Mũithikiri nĩ wa andũ aya? Nĩ wa andũ erĩ. Na nĩ gũkĩrĩ na intimacy. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ gwĩciria atĩ, na nĩ twĩrĩga gwĩka show nawe tũkĩũria atĩrĩrĩ, kana no ũkorwo na a friend wa opposite sex Na mũkorwo mũtirĩ na na mũkorwo relationship. mũtirĩ na relationship. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ gwĩciria atĩ tondũ nĩwona andũ erĩ manyuanĩraga cai, andũ erĩ moyana mathiĩ kũna, andũ erĩ maka biacara hamwe, andũ erĩ meka ũguo, the only thing we think about nĩ sex. Sex. Ona tũtirakĩonire dada Sara mena ĩci maraiga matirakoma, na nĩ marakoma makoma ũrĩrĩ ũmwe. gĩtanda kĩmwe. And of course that is true. Yes. So ithuĩ twĩciragia atĩrĩ, tuoka haha show ĩno gwĩka atĩrĩrĩ, kũ demystify atĩ intimacy no sex. Now the challenge nyonete thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩrutana, nĩ thengiũ mũno mwĩrori nĩ gũkaga gũka gũ seek guidance kuma kũrĩ niĩ na njĩra ngũteithia ũrĩa ingĩhota. Couples aingĩ nĩ maroka magakwĩra, niĩ mũthuri wakwa tũtirĩ itherũ nake, tũtingĩthaka nake, Tũtingĩaria cia Ngai nake, tũtingĩaria cia politics nake. Wakinya nĩ sex, okaga ageka pa pa pa, agakoma. There is no There is no intimacy. Gũtirĩ kĩndũ There is kĩmarehaga hamwe. Yes, gũtirĩ kĩndũ kĩmarehaga hamwe. No ithuĩ tũkĩmona bara tugaga nĩ mũthuri na mũtumia. Yet mũthuri na mũtumia nĩ mabatiĩ gũkorwo na intimacy mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Rĩu maya mekagwo mathomo maya ndĩrenda gũthomithia makoragwo premarital counseling, na ngũhũpwo andũ arĩa mathiaga premarital counseling nĩ meragwo atĩ intimacy kwĩ mĩthemba 8, na physical intimacy ĩrĩa ĩna sex ĩkoragwo ĩna gũkũ thĩ biũ. Physical intimacy na in a second last, then the last one is the act itself. Karĩ ũrĩa mwĩranaga atĩ sex is the end product ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Yes, na nĩgetha twarie ũhoro wa orgasm, twanaria nawe ũhoro wa orgasm, nĩgetha ũgĩe orgasm no mũhaka ũkorwo na intimacy mĩthemba ĩngĩ. Ndũngĩkorwo wagĩa orgasm o ũguo atĩ gũtirĩ na intimacy ĩngĩ. Intimacy rĩ, kwĩ mĩthemba mĩingĩ. Ũingĩra na ũyũ, kwĩ mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu kwĩ handũ tũngĩthiĩ twarie nawe, twarie ũhoro wa politics, tuoneke nĩ tũigue nĩ yani nĩ ũraria na mũndũ ũkaigua enyewe mũndũ ũyũ nĩ arani understand. No ĩkorwo mũraria intellectual, ĩyo rĩu ĩtagwo intellectual, atĩ twaikara thĩ haha tũkaria Vasco da Gama, nĩ tũramenya ithuĩ kana tũkũria Vasco da Gama gĩthurwa rĩ, kana tũkũria Vasco da Gama ũrĩkũ, niĩ nawe nĩ tũranyitana kĩhakiri. That is intellectual, na nĩ kĩndũ very rare. Tũrarĩ na mũrata ũngĩ wakwa na aranjĩra karwo akorwo he kĩndũ ndĩretigĩra, ndarĩ arona na ndarĩ arona mũtumia, aranjĩra akorwo he kĩndũ ndĩretigĩra, ndĩna mĩaka ĩno mĩiganu ya gũkorwo ndĩ mũthuri wa mũndũ, no thaa ici tondũ nĩ mũgĩ mũno, he is one of those guys twaragia nake, we connect on another level intellectually and on so many levels. So hanja akorwo he kĩndũ ndĩretigĩra nĩ rĩrĩ, ndikanagerie gũkora ndahikia mũndũ tũtarĩ na intellectual intimacy, tondũ no mboeke mũno. Tondũ rĩu we ũraria ũhoro wa gũthiĩ Kongo, nake araria ũhoro wa matara. Yes. Ndaheana example nĩ njega. Yes. Werĩ rĩ, wĩ ngurumo ndũma-inĩ matara. Nake ũyũ araria ũhoro wa America, Jamaica, Ghana kũ. Mũtingĩnyitana. The intellect, tondũ ĩyo nĩyo ĩsustainaga. Ũririkane atĩrĩrĩ, andũ aingĩ ona magĩthiĩ kũhikania meciragia wendo. Actually andũ arĩa anini maratwĩrorera aingĩ meciragia wendo nĩguo mũtũragia. Ta njĩra kana nĩguo wendo mũtũirie. I think friendship will come That first. friendship. Intimacy, that Yes, is it. that intimacy, that friendship. Atĩ rĩrĩa kwaritũha, rĩrĩa he hĩndĩ ĩrĩkinya gũtuĩke dry, akorwo mũtingĩaranĩria ũhoro wa mũrore ngirathi na mũdiscuss rĩu ngirathi ĩno rĩ yombirwo, yani mũdiscuss ũndũ ũcio, you will not be able, and it is very beautiful hĩndĩ ĩrĩa mwĩna intellectual intimacy, tondũ nĩ mũkũhota gũthiĩ nginya the next level. Kwĩna andũ menao spiritual intimacy. Oh, those are types of These are intimacies. some of the types of intimacy, spiritual intimacy. Kwĩna mũndũ mũhoyaga nake. Kwĩna mũndũ rĩrĩ mũraria ũhoro wĩgani ũndũ ũmwe, tondũ wanakora nĩ ũraigua couples mahikanĩtie, ũmwe mũithĩramu na ũmwe mũkristo, na ithuĩ ndũraigua ũcio? Yes, I do. How then do they still survive, yet matirĩ na religion ĩmwe? So spiritual intimacy ti kuga mũkorwo mũrĩ a religion ĩmwe, nĩ kuga atĩrĩ nĩ mũraerewana. Ta rĩu he mũndũ ũrokire obici yakwa, tũkĩaria tũraria, aranjĩra rĩu Karo, tondũ wĩ mũgĩ rĩ, ĩ ũngĩkĩhonoka? Kaĩronire wĩ kĩnanĩ rĩ. And for me also rĩu tũtingĩgĩa ĩyo, that is, there is no spiritual intimacy at that point, tondũ definition yake ya kũhonoka rĩ nĩ very rigid. Ndiũĩ, nĩ ndĩrageria kũmũ engage mũno understand definition yake ya kũhonoka. Na nĩ ũramũrire ndũrĩ mũhonoku. You see now those things, tondũ definition yake ya kũhonoka nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra nguo ndaihu na ndĩohe gĩtambaya na ndikarie ũguo na ndikarie ũguo njaragia, ndikĩũĩ njaragia atĩa. Hena definition ĩrĩa we nayo. Rĩu ũcio mũngĩgeria gũthiĩ kũgeria kũharũka na kĩ spiritual, you don't, you do not. Kwĩ ũngĩ nake ũkwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, njĩtĩkĩtie ũũ no no no. So you are spiritual. Spiritual is beyond religion. Kwĩ mũndũ mũtũnganaga mũtarĩ a religion ĩmwe, no nĩ mwahota kũnyitanĩra spiritually, nĩ mwa connect handũ at some point in the spiritual realm. That one. Haya, kwĩna emotional, atĩ niĩ no njũke ngwĩre, ma ũmũthĩ ndĩraigua, ũmũthĩ I'm ndĩrenda feeling this one. Ũmũthĩ ndĩrenda. Ta rĩu rĩ, ira rĩ, ira ndĩrarĩ na the night before yesterday nĩ ndarĩrire mũno. Twauma nawe Kameme, ndakinya mũciĩ ngĩigua ndĩrenda baba witũ, ndĩrenda kwendwo nĩ baba witũ. Gĩcoka ndarĩkia kũrĩra ngĩyũria, ĩ nĩ baba ndĩrenda Kana nĩ mũndũ wa kũninga kĩndũ? Hĩ, hĩ. Thiĩ na kũu, ti mũndũ wa kũninga. Ti mũndũ wa kũninga kĩndũ, no rĩrĩ Nĩ tondũ the last one week nĩndamĩkĩte decisions cia manly, ndĩrarĩ na testosterone ya igũrũ, ndĩrabataraga mũthuri ũhana ta baba ingĩarĩria andeithie gũikũrũkia testosterone, nyambatĩrie estrogen. So ndĩragiĩka mũno mũno. Yesterday was on a Monday. Ndĩragiĩka wĩra-inĩ, ndĩreka atĩa, ndĩrageria kĩa hwaĩ-inĩ nĩguo ndĩrarealizire, haya, ti baba witũ. Of course I just need someone I can talk to with a male masculine whatever andeithie gũikũrũkia testosterone. So I took my phone and I called my friend ũrĩa ũndeithagia gũikũrũkia testosterone ngagĩa na estrogen. Tũraririe nake mathaa 3, arathikĩrĩria, arathikĩrĩria, arathikĩrĩria. Ndamwĩra, "No, by the way, ni ndakũhũrĩra tondũ rĩrĩ thaa ici ndĩrenda, igua ta ndĩrenda kĩhagi, ndĩigua ta Wari ndĩrenda." Mathaa 3? Ĩĩ. Hĩ, ũcio na mathaa maingĩ mũno. Hĩ, ũcio na mathaa Rĩu maingĩ nĩkĩo mũno. You see, tondũ twĩna emotional intimacy, no ahote gũpacivia gũthikĩrĩria wana ũrĩa wothe Ngwenda kuga ndĩramwĩra. Nonsense. Tondũ twĩna emotional intimacy. So emotional intimacy nĩ ara accommodate my emotions ũrĩa Nĩ cioka. mũraingĩrana. O ũcio no wehũragĩra rĩrĩa ndĩraigua kũrĩra, ngamwĩra, "Niĩ nyita thimũ ĩyo, reke ndĩre." Na nĩ agũthikĩrĩria. Ĩĩ, na agaikara hau narĩkia ndamwĩra ndakanjũrie kĩũria, ndanjũragia kĩũria. We have an emotional intimacy, and lucky for us, we are friends. Twĩna nĩ tũhotete gũshare several types of intimacy together, and we are friends for more than 17 years, na tũtirĩ twakomania na tũtigakomania. Na nĩ mũndũrũme. Na nĩ mũndũrũme, yes. So ũcio nĩ mũndũ ũrĩa mwĩna emotional intimacy rĩ, no a take wega waku wa emotions, no agũtĩki wĩ mũgũrũki, wĩ mũrakaru, wĩ mũkenu, wĩna stress, wĩna rĩrĩa ũhiũhĩirwo nĩ mwĩrĩ, emotions ciaku ciothe no aci accommodate. Ta wĩcirie kana nĩ ũrĩ mũndũ ũcio. And it is very important ũngĩciona hamwe, ũngĩkora mũndũ wĩna intellectual, spiritual, emotional he thĩinĩ wa mũndũ ũmwe, it is very beautiful. Ici intimacy ciothe tũraria, ũngĩci ndigwĩciria he mũndũ gũkũ thĩ ũngĩrũgama uge onire ciothe inyanya kuma kwĩ mũndũ ũmwe. And that is why we need friends in our lives, we need family, we need colleagues. Otherwise we expect mũndũ ũmwe nĩwe ũrĩkũhingagĩria ciothe. No, Is a nĩ lie. ũgũfail. However, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya, ũmenye niĩ Ngũgĩ no njoe mũndũ twĩna spiritual intimacy, no ndingĩhota gũikara na mũndũ tũtarĩ na emotional intimacy. Wanyita? Ũkorwo ũkĩmenya priority yaku ĩkũ. So tauga emotional, intellectual, spiritual, there is even financial. Ĩĩ, mũndũ Hey. mũndũ ũrĩa ũngĩkomba tũbeca rĩ, Kwĩna- ona ti ndamenya ingĩhara no ngombe ng'ania. To gũkomba tu, mũndũ mũngĩkũra nake investments, na mũndũ ningĩ ũngĩkinya handũ mwĩre, "Niĩ ndĩreciria ũũ, no no wewe ũrona atĩa?" Akũ advice. Ta, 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 ta. Ino mũrenda gũkũrania hamwe kana mũrenda gũthiĩ hamwe, wahara rĩ, o we mũharu rĩ, no agũkũ accommodate ũguo rĩ, na akwĩre atĩrĩ, nĩ hau hau nĩho hakoraga ũkoraga agakora atĩrĩrĩ, atĩ couple ĩno ĩna financial intimacy to a point mũthuri angĩhara, mũtumia ndarĩ na thĩna kũ meet the bills. No kwĩ kũndũ kũngĩ mũthuri aga, mũtumia Nĩ ũcio kĩariba. ndangĩka ũndũ. Nĩ kĩariba. Kana mũthuri mũtumia ahara, mũthuri ndangĩenda. Nĩkĩo andũ mateanaga mbeca ciathira. O kwĩna couple thaa Matiarĩ- ici intimacy ĩrĩa menayo rĩ, Nĩ ũndũ it wa is money. tũbeca tũrĩa tu twĩ So hau. hatirĩ kĩndũ kĩngĩ Gũtirĩ menakĩo. kĩndũ kĩngĩ menakĩo. Kĩrĩa kĩmanguruĩte hamwe no mbeca icio ciathira, you are done, you are done. Ah, ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo ĩkĩ Ona tuge atĩrĩrĩ, nĩ twambirie kwĩ andũ me hamwe nĩ tondũ they are spiritual, nĩ manyitanire Mathire kanitha. monanire kanitha-inĩ. Makiuga niĩ ta rĩu rĩrĩ, airĩtu aingĩ, ona niĩ ndanekora hau, nĩ ndaugaga niĩ ngahikio nĩ mũndũ mũhonoku wĩkagĩra mũbuto ũrĩa mwekagĩra inyuĩ, njuge mwekagĩra mĩbuto yana ta mwĩna mũrataguo Ya ĩho ngora. ĩkagwo mũcoka Ya mũgacora karaini ũguo Kahũrwo ũguo na tai. Na tai. Ndetĩkĩtie kũhonoka nĩ kũu. So kwĩna mũirĩtu ũkwĩraga, "Niĩ ndahikire to niĩ ndoĩ ndacaragia mũthuri mũhonoku." Ũngĩ akwĩra, "Ndahiki ndacaragia mũndũ ũinaga praise and worship." Ĩyo nĩyo spiritual, ĩyo tu noyo acaragia. Nĩ mũra connect Wakinya spiritually. nyũmba ũgakora, "Ngai, nĩ ngoma ĩno ndahikĩire ĩno." Ũgakora nĩ ma spiritual no ĩkorwo ĩ njega, No, no mwakinya amĩtigaga. nĩ financial gũtirĩ ũndũ Yes, ekaga. gũtirĩ kĩndũ. Mwakinya nĩ sexual, nothing. Mwakinya nĩ emotional, nothing. You're not being there for each other in all the So other so no aspects. ũkorwo kwĩna couple ĩtũraga nĩ tondũ they have sex intimacy. Yes. Matua Oh, yes, kũringana kĩndũ physical. mararingana Ĩtagwo ũru physical. biũ. Na rĩu physical rĩ, ĩgayanagio maita merĩ. Hena touch, hena hugging, cuddling, icio ciothe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa to hingo ciothe mũhaganaga Mwendaga gũthiĩ na kũgĩa na sex kana nĩ hingo ciothe mũhaganaga mũgĩa sex? Mm-mm. That is now the Tondũ physical andũ arĩa touch. ũkĩhagagira gũkũ barabara ti atĩ nĩ mũkĩhabaga Physical, sex. physical. He hĩndĩ ũkinyaga ũgakaigua niĩ ndĩrenda tu kũhagwo na ndĩrenda ngũgĩa hagi, na ti tondũ nĩ arenda nĩ egũcoka arĩkĩrĩrie na sex. Mm-mm. Colleagues arĩa me wĩra-inĩ, kwĩ mũndũ ũrokaga rũcinĩ tene nĩgetha thi muonane mũhagi. Na kwĩ andũ mũingĩranaga oro ũguo, Ũguo just tu. naturally. Just that physical intimacy ti kuga atĩ it will end up to sex. Then there is now the sexual intercourse, ĩyo rĩu sexual, tondũ kwĩna andũ mwathi mwaingĩrana aingĩranaga cha, agakwĩraga niĩ magego maitũ nĩ maingĩranire. Nĩ Yaani, maingĩrana wega. ũkiraga ũguo ũgeciria mũndũ ũcio, kĩga gĩaku gĩkarũgama na gũtirĩ ũndũ ekĩte. Agũthiĩ agĩe ciana, mwĩrĩ wake ũcenjie, no waririkana handũ hau gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ũngĩgeria gũthiĩ gũcheat na ona ndũngĩhota, ona ndũngĩciria, ona ndũngĩenda kũ-imagine, tondũ wa orgasms iria mũgĩaga nacio Mwĩ nĩ ũndũ wa hamwe. the sex, the intercourse ĩyo mũnyitanaga ũguo icio mwĩ hamwe. So ta kĩ-imagine atĩrĩrĩ, ũngĩkĩona narĩ ithatũ thĩinĩ wa mũndũ ũmwe. However, o mũndũ no mũhaka a decide, niĩ rĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩno ĩtũtũirie? No nginya define your Yes, relationship. nĩ ĩrĩkũ ĩno ĩtũtũirie gatagatĩ ga ici ciothe? Na ndinagweta ciothe tondũ na ndiraririkana ciothe. Ndagweta intellectual, emotional, spiritual, financial, physical, sexual. Ici Ndagweta ingĩ igĩrĩ. Emotional? Ĩĩ, ndagweta emotional. Hena igĩrĩ ndĩrariganĩrwo na no ũkĩrore na nĩ tũkũgeria ngwandĩkĩre. Actually, nĩ gũkũhe ciĩ noti ngwandĩkĩre ha comment section-inĩ. Wĩyũrie atĩrĩ, nĩgetha rĩrĩ tũtige kũrũa haro ici tũrarũa atĩ tondũ kwa Ngũgĩ nĩwe ũrĩhaga mbiru, niĩ gwakwa ngathiĩ gũ force mũthuri wakwa arĩhage. Akorwo tiguo, akorwo intimacy yanyu tiyo, ndũtige gũtinda ũkĩmĩ force. Look what is working Yes. gatagatĩ-inĩ kanyu Atĩ inyuĩ niĩ erĩ. ndingĩmũhe, ndanahe mbeca ngakwa. Ah, ah. Let me tell you, ndũĩ nĩ mĩciĩ ĩigana ĩrũgamĩte ũguo no mũtumia nĩwe ũrĩhaga mbiru, and it is very okay. But that friendship, oh, hena ĩno ũrata wa mũthemba, that friendship, like you guys are buddies, come rain come. Ona mũndũ niĩ hena one of my very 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 one of one person in my life, nginya mamu wao nĩ augaga we ũngĩgeria kũingĩrĩra ũrĩa ũkageria kũmũingĩrĩra, inyuĩ erĩ mũrĩ nĩ mũgũrũki, tondũ inyuĩ mwĩ kĩndũ kĩũru in a good way. Ndũngĩcuka ũmwe no ũyũ ũngĩ no ekũmwĩra. Actually, ndũngĩthiĩ nĩ ũcio ndũngĩthiĩ mũhe njukũ ciakwa, tũkariganĩrwo, anjĩre twarie tũkũmene. Rĩu we, that friendship, nĩ ũramenya friendship ĩyo atĩ nĩ ũmenyaga Ngũgĩ biũ biũ ingĩthiĩ kũmwĩra ũhoro wa kahari somehow ndangĩiguĩka. Ndangĩthikĩrĩria. Na ndũngĩgeria kũmatenganisha that friendship. And there are those couples, gwĩ couples moĩ nginya ciana ciao. He couple ingĩ ngoragwo nao mokaga obici gwakwa na manjĩraga nginya ciana citũ nĩ ciũĩ ndũngĩra nyina ũndũ tũgũkĩmera. Like the world knows that friendship is there. No gũkorwo nguru ĩrĩa mũnyitithanĩtie tu nĩ friendship, atĩ ũmwe wanyu no athiĩ agĩe accident na mũtigakomania rĩngĩ orĩ orĩ orĩ, no ndũgũ ĩyo ĩmũtũrie. Nĩkĩo ũiguaga mũthuri kana mũtumia agĩkwĩra, niĩ mũthuri wakwa arwarire na ngĩmũrora mĩaka na matiakomanagia, tondũ kĩu tikĩo kĩamanyitithanĩtie. Thĩna witũ tũreka ũguo ĩ, tũnyitithanĩtio nĩ indo fake, tondũ akorwo nĩ mbeca nĩ cigũthira, akorwo nĩ sex mũthenya ũmwe ngĩgĩthiĩ ĩreme nĩ gũtikũgĩa erectile dysfunction, mũgũcoka mũrore nako. Find yourself every stage of life. Ask yourself, intimacy yakwa na rĩu ĩ, intimacy ĩno ĩ ti ya mũthuri na mũtumia tu, ona niĩ nawe nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa gĩtũigĩte hamwe. Niĩ na kahari nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa gĩtũigĩte. No ingĩgerekania njikare na kahari ũrĩa tũikara tũtaikaraga tũikaraga nawe, it will fail. So most friendships, na kĩrĩa kĩratũma nginya tũhatane ta arata nĩ tondũ tũtiramenya intimacy ĩrĩa tũra nĩ ĩrĩkũ, what is more important to me than the other. Does it mean kĩ mũndũ abatiĩ korwo rĩngĩ mwĩna mũthuri waku, mwĩna spiritual rĩngĩ na mũthuri waku, na financial, na sexual, kana rĩngĩ friendship ũguo, rĩngĩ hena mũrata angĩ ũkoragwo na kiu mũthuri waku atakoragwo atarĩ nakĩo? Nakĩo, yes. Either is financial, Very arakũ true. advice. Yes, it's very true. Na no kwĩna andũ, kwĩna couple ikoragwo they are not friends, no he mũndũ mũkoragwo mũrĩ ũrata ndũgũ wabici. You are friends. Yes, it is very possible. It's very possible. Ta rĩu ĩno niĩ yakwa nawe nĩ chemistry ĩho ya mũthemba. There is that special bond that ti mĩaka ĩtũmĩte. Nĩ andũ aigana njũĩ mĩaka ĩrĩa nguĩ na tũtirĩ na Nĩguo, na nĩguo. tũtirĩ na Ona ũrĩa watũmire Ona ũrĩa tũmenyane watũmire nake rĩ, tũmenyane ndarĩ ho. tũtakĩrĩ nake na connection ĩno twĩ nayo nawe. So ta rĩu ndĩroragĩra rĩrĩ, andũ aingĩ ona kuma tene nĩ ona niĩ mwene ndeciragia warigia na Wandahuhu nĩ mũthuri na mũtumia. Na ndĩramonete gwaku. You can imagine. Na makaria na makairenda makinya na gũtinda maki ona nĩ mekwĩra na "I love you." Ta rĩu niĩ na ithuĩ tihũranagĩra thimũ, "Eh, Of hi, course, I yes, love you, I love kwaje, you too, yes. eh." I mean that glue, reke tũmĩte ta glue ĩwe ĩnyitithanagia rĩ, to mũhaka ĩkorwo atĩ nĩ gũkomania andũ marakomania. So na no mũhaka wĩtĩkĩre wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia atĩ mũtumia waku no one intimacy ĩyo ĩngĩ kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ. To mũhaka ũkorwo nĩwe rĩu kĩrĩa ũngĩka rĩ nĩ rĩu sexual, kwĩna iria ũtangĩ compromise wĩ mũthuri na mũtumia. Ndũngĩkiuga atĩrĩrĩ, ti mũthuri wakwa rĩ, tũtirĩ intimacy ya sex, reke thiĩ ngacarie kũngĩ. Eh, You gũtingĩthiĩ ũguo. cultivate, no mũhaka Gũtingĩthiĩ ũguo. ũcultivate. No mũhaka ũthiĩ ũgĩcultivataga Ta rĩu ĩyo ya sex no mũmenye ũrĩa nĩkĩo tũramũthomithia ũrĩa. Yes, nĩkĩo mũrĩharũkanaga. Tũkoragwo na ĩno ũrĩa tũngĩhota gwĩka atĩa kũharũkanaga. Nĩ wonaga nginya rĩrĩ, ta ũngĩrora nginya news anchors, nĩ ũkoraga he hĩndĩ ndonaga news anchors, mũthuri na mũtumia makĩruta wĩra hamwe. You see, like njĩtĩkĩria hũthĩre example ĩno, na ngũhope nĩ megwĩtĩkĩra hũthĩre example ĩno. Lulu, Lulu na mũthuri wake mathomaga news hamwe. Mathomaga news Marutaga hamwe, yet kwĩna andũ mũthuri na mũtumia Matangĩikarania kũruta hamwe, wĩra you are ũcio. right. Nĩ tiguo? So nĩ kuga atĩrĩrĩ, mena kĩndũ kĩngĩ beyond rĩu ĩyo nginya career, ona intimacy nĩyo. Career? Yes, no ũkorwo ũrutaga wĩra ta ũyũ wakwa niĩ nawe, mũtumia waku ndangĩgwĩtĩkĩria. So angĩkorwo ndangĩgwĩtĩkĩria, there is kwĩ mũtumia kwĩ mũtumia ũtangĩruta, ũtangĩtĩkĩra ngũgĩ tũrutage show nawe ũguo tũraruta. Rĩu hatirĩ atĩ niĩ ndĩrenda gũkũra ũũ gĩ career wise, no nĩwe ũranjokia na thutha tondũ tũtirĩ handũ tũra connect. Nĩ wonaga mũtumia ũragiririo nĩ kũruta wĩra nĩ mũthuri wake, wĩra fulani, ĩhĩ, wĩra ũcio nĩ wa maraya, ĩhĩ, wĩra ũcio nĩ wa ĩhĩ, ndũgwĩka ũguo. Na mũthuri ũgiragio nĩ atumia, tondũ tiga wĩna intimacy na Betty ya gũkorwo atĩ nĩ aragwĩtĩkĩria ũrute career yaku, ndũngĩrutaga ũyũ wĩra. Ta rĩu kwa mũhiano, ta you can imagine atĩrĩrĩ, atĩ Ndũngĩũrutaga. Betty no oke, no aikare hau twaragie ũhoro wa sex nake. Thank you. Rĩu nĩwona ti andũ othe mangĩhota gwĩka ũguo, yet Pastor Sue na mũthuri wake nĩ matihotaga gwĩka ũguo. So it is a totally diverse, na no mũhaka understand atĩ no ũkorwo ta rĩu he mũthuri ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ nyendete biacara na nĩ nĩmaga, no mũtumia wakwa ingĩmũgwetera ona nda understandaga nĩ ndũĩ. No rĩrĩa twatũnganire rĩ, niĩ nĩ ndutaga biacara, nĩ tũrĩmaga, rĩu nĩ tũrutaga wĩra hamwe na ona tũtirĩ na sexual in relationship, tũraruta wĩra hamwe tondũ career, tondũ nĩ cira. Na ndĩramwĩra atĩrĩ, it is okay, mũtumia waku tiga kũmũforce tondũ ndangĩ understand. We rĩu ndombĩtwo ũũ, we tageria gwĩciria nĩ atĩa ũngĩombĩtwo. Ndĩramũria, what is the benefit, yani nĩkĩ kĩu kĩa ta rĩu he mũndũ kwĩraga, ni mũtumia wakwa, she's a homemaker, nĩ aroraga ciana wega, that is okay. Ĩyo nĩyo, ĩyo nĩyo arahota, na he harĩa mũhotanagĩra. Even friendship, understand our we need to understand each other different, the same way ona family katũhotaga gũikarania atĩa twĩ family gatarĩ kũmenya Ngũgĩ witũ nĩ mũgũrũki, no ngũmwenda o ũguo e mũgũrũki, na onake one mũgũrũki, he handũ hangĩ tũconnectaga. Yes, so it is very important thĩinĩ wa relationships iria ciothe twĩ nacio gwĩka analysis, na woe karamu na karatathi, mwĩroreri, ũthi wĩke analysis ya nĩgetha ũtige kũ ngoro yaku wa mbere, nĩgetha invest kũrĩa kwagĩrĩire na ngoro yaku ĩtige gũcagaca. Ngoro nyingĩ cicagacaga nĩ tondũ tũtirĩ tũreka analysis ya forms of intimacy, atĩ o mũndũ, o mũndũ ũrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Tarĩu for example, niĩ mwana wakwa, she's my opposite, she's my, niĩ ndĩ introvert, no we nĩ was introvert, na ndingĩmwĩra oke haha, no rĩrĩa arenda gũka kamera-inĩ nĩ egũka, ingĩmũ no. So our form of intimacy is very different. Ona korwo no korwo nĩ mwana ũngĩ wa mũndũ ũngĩ, ndingĩhota, no ũrĩa he No ũrĩa tondũ nĩ waku. He ũndũ, he intimacy tũkoragwo nayo, ona no tũikare ũguo tũkũre ũigue twaria na ndũkũ understand. There is a form of intimacy between a mother and a child, a daddy and a child. Tarĩu wena Blesso waku mũtinda ma story na nginya ndaramenyete nginya kwaria, no mũraragia. There is a form of intimacy. You're right. So up and above, na ti aciari othe, ti baba othe mendaga ciana, ti mami othe mendaga Na ti ciana. Nĩguo. There is a form of intimacy, na nigetha rĩrĩ tũhote ku appreciate each other, nigetha ona twakinya sexually ĩkorwo nĩ ũrahota ku appreciate atĩ mũndũ ũyũ nĩ ahingũrĩire ngoro yake emotionally, na nigetha sex ĩno ũkinye orgasm, emotional is an inevitable. Ona mũngĩkorwo mwĩ spiritual atĩa, mũkorwo mũtirĩ na emotional harĩa ka sex ka nĩ mũgũkĩumia ĩ. You need that, otherwise mũrĩ mwakorwo mwĩ spiritual, mũtarĩ na emotional na intellectual, mwakinya gĩtanda mũrĩamba mũrĩthiaga mũkahoya, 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 mũgacoka mũgagĩkoma. Gũtirĩ sex ĩyo ndĩrĩhotekanaga. But Mwathiĩ sex mũgakoma. Ĩkarema haya. But also hena iria citwaranaga. Out of all these intimacies, kwĩna imwe ũngĩhota kũ live without, na kwĩna ingĩ citwaranaga. Citwaranaga ũguo. Yes, mũtingĩgĩkorwo atĩrĩrĩ, ndũrenda ndute wĩra ũrĩa ndutaga tondũ career wise ndũra support, na tũkorwo na financial intimacy hau. Ĩĩ, ta rĩu atĩrĩ gũtuĩke atĩrĩrĩ, atĩ gũtuĩka Ndũkaruta wĩra ũcio, no tũkorwo niĩ ndigũka gwĩka show-inĩ ici, ũcoke ũnjĩre ngũhe mbeca. Yes. Ngũkũrutĩra kũ? It doesn't make sense. Where will I get Yes, money? haya, tutire na emotional connection, Ĩĩ. ucoke unjire twike physical. Tutire na emotional na tutire na physical, ucoke unjire tuke twike sex na tukorwo na orgasm. It's not possible. It's not possible. It's not possible. Ndũrĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca, financially ndũrĩ. Yes. Na ũcoke ũke ũnjĩre ngũkombe, gũkomba atĩa tarĩ? Yes, so I want, I wish and I hope atĩ nĩ tũkũhota kũhota ku analyze intimacy cici, nĩgetha ũmenyage atĩrĩrĩ, niĩ ngĩnengera Ngũgĩ rĩ, nĩ tondũ intimacy itũ nĩ form ĩno, ĩno, ĩno na ĩno, na nĩgetha tũtige kũkombana. Angĩkorwo niĩ na Ngũgĩ tũtirĩ financial intimacy, ngũgĩthiĩ kũmũkomba, tũgũkĩmenana. Nĩtũkũmenana mũno tondũ Tũkĩmenana. tondũ ndacokagia. Ĩni, tũkĩmenana nake. Yes, na kwĩ mũndũ nake taga gũtirĩ hĩndĩ agakũhe, na nĩkĩo rĩrĩa nĩ tũrĩ tweka show ya five languages of love, na no korwo nĩ tũrĩcokera rĩngĩ kahora, nĩgetha rĩrĩ wamenya intimacy nĩ ĩrĩkũ rĩ, ũkamenya what is your language of love. Nĩ kũheana the gifts, nĩ act of service, nĩ quality time, nĩ kĩ, whatever it is, nĩcio cicũngagĩrĩria kũmenya kũ build intimacy. Na angĩkorwo intimacy citirĩ ho rĩ, mũkĩanjĩrĩria kwendana na mũtumia waku mũtiarĩ na ciothe, nĩ gũthiĩ mũthiĩte mũgĩkativĩtaga, mũgathiĩ mũgĩkativĩtaga. Gũtirĩ mũndũ ũhikanagia thĩ tondũ ciothe ciho. Aiya, aca, cikoragwo kũraihu mũno, na nĩkĩo wendo arĩ ũkiranĩrĩria. Wendo nĩ gũtwarana. The First Corinthians icio cikoragwo ciki encourage the different forms of intimacy and all the other five languages of love. Does it mean maybe no korwo rĩngĩ mũtumia waku ĩna igĩrĩ, no kwĩna andũ angĩ nja rĩu makũihũragĩra Mena ici ingĩ nyinga ciothe? ingĩ. Yes, of Ona tũtue atĩrĩrĩ, tũtue atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa twĩna sexual na twĩna spiritual na emotional Na physical. Mũngĩkorwo mwĩna Physical. sexual, no mũhaka mũkorwo na Iciko nĩ physical. No ici ingĩ inya rĩ, rĩngĩ kwĩna mũndũ twaragia nake ũhoro wĩgiĩ finances, hena mũndũ ũngĩ tũrutaga nake wĩra wa career nake, Intellectual. So ĩyo yacokia ciũria andũ makoragia atĩrĩrĩ, wona mũthuri na mũtumia handũ doesn't mean they are no gũkomania marakomania. Ĩni, no korwo maikarĩte thĩ makĩaria kĩbiacara, angĩ maikarĩte thĩ makĩaria spiritual, tondũ nĩ partner waku mũtiguanaga gĩ spiritually, no he mũnyaka ũmwe ũrĩa ũgatũngana na mũndũ ũmwe ũngĩhota kũmũhingĩria at least ithathatũ. Akorwo na Very possible. emotional Akorwo na emotional, na spiritual, spiritual, intellectual, physical, Physical. sexual, na akorwo nĩ marahota gũkorwo makĩ financial. Ici ithathatũ, watũngana na ũmwe wĩna ithathatũ, ũcokerie Ngai waku. We no wĩre Ngai nĩ akũririkanĩte. Ĩĩ. Yes. Na ũmenye kwĩ angĩ mathiaga nginya karia. Ĩĩ, no mathiĩ ũguo nginya karia. Na kwĩna andũ angĩkorwo na ciothe, acio magĩkorwo from heaven, a couple from heaven. A couple from heaven, yes. No rĩu ĩ couple arĩa mangĩona ciothe rĩ, nĩ arĩa maikarĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ mamenyerani, nĩ mamenyanire. However, no akorwo atarĩ 100%, no akoragwo na mũrata abataraga kũihũrĩrĩria nake. Yes, and the first intimacy, ona tũtanathiĩ icio ciothe inyanya, nĩ yaku we mwene, na we mwene ũkorwo na intimacy yaku we mwene, nĩgetha ũkĩhote kũhe ũcio ũngĩ. Ndũngĩkorwo ũra expect mũndũ ũmwe nĩwe ũkũ fulfill maũndũ macio mothe. Nĩ wambe wĩyende, Because onawe- wĩtĩkĩre, ũgĩe na ndũgũ nawe career wise, financial wise, physical, spiritual, we mwene wĩhe, ũcoke rĩu O ũrĩa wĩragwo atĩ ũcio ũngĩ. Ndũngĩhota kũheana kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ thĩinĩ Ndũngĩhota. wakĩo. You cannot. You cannot. Ndũngĩhota kũheana kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Wow, that is powerful. Kabisa. We ta rora list yaku, we O mũndũ ũratwĩrorera. wothe we karamu na karatathi, Tũtue andĩke atĩrĩrĩ. mũrata waku fulani, kana mũthuri waku, kana mũtumia waku, kana ciana ciaku, kana ũcio mũmenanĩte nake thaa ici, mũraugire nĩ ũracukirwo, nyina Njeri nĩ aranjukire, anga kĩ, wĩke analysis ya forms of intimacy. Wona weka analysis ya forms of intimacy, nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩkũ ngumĩtie gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Number two, nĩ gũkũgeria rĩrĩ kũ salvage. Ta rĩu na kwĩna angĩ mokaga makanjia, ndĩrenda gũtiga mũtumia wakwa nĩ ũndũ wa ũũ, no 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 ngamũria, kĩu nĩkĩo gĩgũtũma mũtige? Are you willing to compromise? Atĩ atĩ kwĩna maũndũ Ĩ, mangĩ nĩ moĩ nĩ maita marawaki. Maigana mĩrigo yohagwo ĩkohwo, ĩtagwo ĩtagwo atĩa, ũrĩa wa karatũ, wa kĩratũ, rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo kĩratũ, Kamau. Wa Karongo. Ũrĩa ainĩte akauga ĩ nĩ atumia mohete mĩrigo maita maigana, akinya mũrango-inĩ ageciria acoke, ĩ nĩ athuri aigana maneugua ndi matigũcoka mũciĩ ũcio. No ũgeka compromise, ũkauga, ha, tondũ nĩ ngoragwo na ĩno rĩ, reke ndigane na ĩno, reke njoe ĩno. What can you take and what can you take, what can you not take out of the eight intimacies? Yes. Should it maybe nĩ kũrĩ tũbatiĩ kũrora, especially when you're getting married to somebody? Yes, but you see, when you're getting married, mũtirĩ mũramenyana. Gũtuĩkaga wega ndathomithĩtio gĩthomo kĩu rĩmwe ndĩ mũnini, nĩ gũkoragwo na the 3 days in marriage. No korwo nĩ Pastor Sule ta kĩu agũthomithie the 3 days in marriage, no nĩ gũtuĩkaga wega mũmenyanaga na mũndũ mĩaka 10, between the 10 and the 15th year nĩho mwanjagia kũhana ta mũramenyana. Thikũ cia mbere nĩ honeymoon, nĩ gwĩtuanĩra, courtship and marriage. We nĩ ũhikanĩtie, hena maũndũ wecirĩtie gũgathiĩ gũgathiĩ gũgathiĩ, ai ũgĩthiĩ ũkĩhikania ũkĩũkahia anga ti ũrĩa ndecirĩtie ni no. Gĩa kũramba. Ũgĩikaranga na ũgĩikaranga, rĩu o ũrĩa ũraikarangaga noguo ũrathiĩ ũgĩthomaga. Ũrathiĩ ũnguruĩte kũu ũguo, kaba ũngĩorire wĩna Okorwo wĩ wakũra ũngĩarĩte. Ũngĩorire tene mũno, no rĩu wĩ thĩinĩ Rĩu wĩ wakĩo. Thĩinĩ nĩ kũ decide, mũndũ adecide akauga atĩrĩrĩ, no entertain ũrimũ wa mũndũ ũyũ na mĩtheko yake, no kĩna na kĩna ndingĩhota. Ndingĩkĩra hau ũguo. Ndingĩkĩra hau. So it's up to you to choose. Nĩ maita relationships are about compromise. You choose which one can you take and which one can you not take. Ndũngĩigua tondũ nĩ atumia aingĩ manjĩraga atĩrĩrĩ, kana athuri makanjĩra, mũtumia wakwa ekaga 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 no ona nona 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 nĩ ekaga wega, na nĩ tondũ wa ũguo ũguo ekaga wega nĩkuo nĩkĩo gĩtũmĩte njikare hau. Yes. Nĩ wega mũndũ amenye ndũngĩona mũndũ wĩigana kwa igana. Hakuna. Ona we mwene wĩigana kwa igana? Kwĩ mũndũ gũkũ thĩ nĩoe guoko atĩ auge niĩ ndĩigana kwa igana? Nĩ he ũndũ ũmwe ndaigire ngũcoka gwĩka atĩrĩrĩ, as much as I want to kuorota andũ arĩa angĩ mathĩna mao rĩ, Kamba I kwĩrora. think I need to work on myself. Ũkamba kwĩrora, na ũngĩkahĩtania na mũndũ mbere ya ũorotete kara, wĩyũrie, niĩ ndĩracangĩire haigana atĩa nĩgetha gũthiĩ ũguo? Akorwo nĩ ũgũtuĩka honest na yourself, you will learn a lot. Nyonie mũndũ kũnyandĩkire message atĩrĩrĩ, onete tũhũrĩtwo mbica eci anyitĩte haha, akaiga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩkorwo nĩ niĩ mũtumia wa Ngũgĩ rĩ, ndingĩhota kũ understand mau maũndũ macio mothe, na ndamwandĩkĩra atĩrĩrĩ, "I thank God you are not the one." Yes, na nĩkĩo tondũ ndangĩtuĩka we, tondũ angĩtuĩka we no akũragire. Nĩekũnjũraga, nĩekũnina. No rĩu rĩ, ũrĩa wĩ waku rĩ, nĩ arahota na kana nĩ nĩoĩ, no korwo nĩ akira akauga ngoma ĩno nĩ ndamĩcagũrire na nĩ yakwa. Ona hena Ndĩmĩtĩkĩre. Na ũngĩandĩka hau, andĩka atĩrĩrĩ, akaiga atĩrĩ, niĩ ko nĩ niĩ ko nĩ niĩ mũtumia wa ũyũ rĩ, niĩ ingĩeherire tene mũno. Yes, tondũ ndarĩ na grace Na ĩyo. Ndamwandĩkĩra hau, ndamwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ndĩmwĩrire atĩa? Ndĩmwĩrire atĩ I thank God I made the right decision. Ona nĩ nyuma na grace ya gũcokia ri. Yes, so I mean, you need to also understand that kĩrĩa gĩothe wĩtĩkĩtie tikĩo kana intimacy, Maũndũ marĩa we forms of wĩtĩkĩtie, intimacy ciaku rĩ, ticio ciakwa. Namba tu kwĩna rĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ Na mũno ndũĩ njikaraga gwakwa nĩkĩ. Ĩĩ. Ona kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra makaiga atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũratwĩrorera akaiga, ĩhĩ, Ngũgĩ wa Karanja nĩ andũ aingĩ mũno matinda makiuga tata wa Mũrĩo na Ngũgĩ wa Karanja, makaiga atĩrĩrĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, to nginya ũkorwo nĩwe we we no no ũkorwo rĩngĩ we ũrũaga mbara ciaku physical, no ũkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ ũcirũaga spiritually. So you need to, nĩ angĩkorwo ni ndakwĩra angĩkorwo hena kĩndũ ndĩkĩtie kũmenya, as much as you are pointing fingers on others, focus on yourself. On yourself, ikio. Ĩĩ. Tatu kwako, moja kwake. Wĩrutĩre wĩra. Wĩrutĩre wĩra, put yourself in such a situation. Yes, na morals na values iria citũmĩte ũrũgame rĩ, nĩ irĩkũ? Nĩkĩ kĩu gĩkũrũgamagia? Kĩrĩa gĩkũrũgamagia ta kĩrĩa kĩndũgũmagia. Gũkĩrĩ mũndũ wĩtĩkĩtie mũndũ ũnyuaga njohi nĩ mwĩhia piũ, na kwĩ ũngĩ nake wĩtĩkĩtie mũndũ ũrĩa ũkomaga na andũ arĩa angĩ ti mwĩhia. Ona kwĩna mũndũ wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, tarĩu thaa ici kwĩna mũndũ tuonaga akaiga atĩ no nginya tũkorwo tũkomanagia rĩ, kwĩna mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ angĩkorwo rĩu nĩwe korwo nĩwe mena mũndũrũme ũngĩ, no nginya makomanie. Ĩĩ, mangĩkomanĩte mangĩakomanire. That is who you are. Ũguo wonaga rĩ, arĩa angĩ rĩ, we nĩguo hana. Tondũ mũndũ athebe yake rĩ arĩte. Arĩte, exactly. But I love there are men and women who are very positive, they understanding, and they know. Nao nĩ ũguo, nao aya nao oru rĩ, ti oru aya matuĩte ũguo Marĩ ona maũndũ nĩ mao mawonere. mega. Nĩ rĩrĩ, ũngĩkĩra mĩwani ya mburu ũkuona mburu, ũngĩkĩra ya black ũkuona black, ũngĩikara ũtarĩ mĩwani ũkuona ũrĩa kũrĩ. So gũkũringana na mĩwani ĩrĩa wĩkĩrĩte ya mũtũrĩre, tondũ no korwo we ũrona kĩrĩa we ũrenda. Yes. Ndakwĩra, you are very right. Yes. Mũndũ aringanaga na kĩrĩa kĩmĩwani ĩrĩa. Na rĩu nĩndatigire gũtuĩra mũndũ cira, niĩ ndituagĩra mũndũ cira. Kĩrĩa arona na kĩrĩa araigua nĩ ũrĩa kuonete. Hena mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, as we conclude rĩ, hena mũthuri wa itũra wanjĩrorire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ, ndĩrona ũkĩgĩtwo ta maitũguo ta nyũkwa. Aya. Mũthuri ũcio nĩ ndiamũnjanjire. Na kĩ kĩgirie ndĩmũjudge nĩ tondũ rĩrĩ, according to his thinking rĩ, weka judgment rĩ, ona tũrĩ akĩgu. Na ena rĩrĩ, ena right yake ya kuona ũguo. Yes. Na ũkĩgu wake nĩ I wĩna don't know level kĩrĩa level arora yake ũguo. nĩ, yes. Now my work is for me to prove to him atĩ ũguo anjĩciririe tiguo hana. Na ũrege gũtuĩka kĩrimũ kĩu arenda, tondũ tiũĩ kĩrimũ augaga nĩ ndakwĩrire ũkĩrimũ kĩgu Ndanjĩrire, nginya ha, kana nĩkĩ gĩagĩtũma ũrĩkĩge, nĩ aikare na ũkĩgu wake nĩ hake. Yes. In fact, eka tũngĩkĩgĩa na understanding ĩno, mbara nyingĩ tũroga Yes, tũtingĩrwaga. Mbara nyingĩ nĩ cigũthira and you live a peaceful life. Kwĩna andũ manjũragia, "How do you live? How do you still be yourself?" Ũthekaga ngamwĩra, "Because that is me and I chose." Na ndabundithirio nĩ mami, ndũkanende mũndũ nĩgetha agũcokerie wendo ũcio, na ndũkanende mũndũ wĩna another agenda, na ndũgacoke kuga Ngũgĩ nĩ mũrata wakwa, ugage niĩ ndĩ mũrata wa Ngũgĩ, tondũ we nĩwe ũngĩcagũra gũtuĩka mũrata. Tondũ no ũkorwo rĩngĩ na mũndũ Na ũcio niĩ ugaga no nĩ mũrata. ngũcagũre na ũkorwo Nawe we ngoro ndũtuĩte ndĩgwĩciragia. kũnyenda. Yes, koguo na tiga kugaga niĩ ng'ania nĩ mũthuri wakwa, ugaga niĩ ndĩ mũtumia wa ng'ania. Wanyita difference? Ũyũ ũtakĩrĩ mũthuri waku, we nĩwe ũtuĩte gũtuĩka mũtumia wake, ũtakĩũĩ kana nĩ mũthuri waku. Na nĩkĩo ũrona mũndũ akĩoya mũkanda akeita matigana, tondũ rĩrĩ, we nĩ watuĩte kũmũcagũra atuĩke mũthuri, no ũkorwo we ndagũcagũrĩte. Nĩaregire gũgũcagũra. Yes. Ona okorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ, aikaraga gwaku nĩ tondũ wa intimacy ĩngĩ, no ti ĩrĩa wĩciragia. Yes, so we ni we ndũrĩ mũrata wakwa, niĩ ndĩ mũrata waku. Can you work for this intimacy? Yes, you can. You can improve Yes. them. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa mwĩnake nĩ e willing gũkĩ improve. Ogo nĩ sexual, you can improve Muka it. Have, yes, muka have conversations, tondũ intimacy nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa twĩkaga show, tukauga atĩrĩrĩ, ũria mũndũ ũcio nĩ hahethi, nĩ haraigua wega, araigua wega, mwathiĩ atĩa. There must be communication. Intimacy buildagwo na communication. Na hakorwo hena mũndũ ũrawĩrwo gũcenjia. Yes, intimacy icio ciothe inyanya cibuildagwo nĩ communication, trust, na communication ĩno tiwe kĩrĩ na deeper details nĩgetha mũhote ku understandana. Trust, no mũhaka ngwĩhoke, na trust ndĩheanagwo. Niĩ cannot, you cannot give me trust. Tau hau tũkinyĩte nĩ kũnji- nĩ gũ- nĩ gũ- nĩ kũ- nĩ kũnyonia ũnyonetie we wĩyo, ngahota gũ trust. Ũkahota kwĩhoka kĩu ngũnengerete. No ndũngĩũka na kanua ũnjĩre hĩ, niĩ nĩ ndĩ mũndũ trust, ndĩ mũndũ mwega piũ. No, trust is earned. You have earned my trust, atĩ no njage gũgwĩtigĩra, Ngũgĩ, tondũ tiga ũkorirwo nĩ warwara mũtwe, he maũndũ tũtangĩka tondũ wa harĩa tũkinyanĩtie. However, mũndũ ndangĩũka anjĩre niĩ ma ndĩ mũndũ mwega biũ na ndingĩka ũũ, no no. However, I've chosen as Caro, niĩ heaga mũndũ trust, wĩke ũrĩa ũkwenda nayo, na nĩ njĩraga mũndũ ũguo. Nĩ njĩrĩgĩte gwĩkora tũgana na mũirĩtu ũngĩ agĩũka ngĩmwĩra, "Nĩ ngũkũhe wĩra ũyũ, na niĩ nĩ ngũkũhe wĩra ũyũ ndĩna trust." And I'm very easy, I trust very easily, no ndaranire tene atĩ ndaheaga mũndũ trust ndĩna expectations, no nĩ ndamenyire atĩ nĩ ngũkũhe trust, ũmĩoe, ũdecide ũrĩa ũgwĩka nayo. Wenda gũtuĩka trustworthy, sawa. Waigua nĩ ũkũmĩthũkia, it's still okay. Because you cannot force Ndingĩ anybody force. to I cannot force it. So even a spouse, you trust them. We mũtrust, enda We gũtuĩka nĩ mũtrust faithful rĩ, haku, yes, we mũtrust It's haku. okay. Yes. But gũikara ũkĩmũbaitaga, ũkĩmũkorobicaga rĩ, Atĩ rĩu ngaki atĩ tũraga ũcaragia thimũ. Ũ. Oho. Na kĩrĩa ũracaria kaĩ nĩkĩo wonaga ĩ. But trust is very important. The building blocks for intimacy is communication, trust, icio ingĩ nĩ cirariganĩra. No nĩ koguo tũ trust dada Sara na ese no makome nĩ makomaga ũrĩrĩ ũmwe. Kaĩ niĩ nawe ũrenda ũngĩkorwo ndũkũ matrust niĩ nawe ũrenda tũ trust nĩ arĩa Ndiga angĩ nĩkĩ? atĩrĩrĩ, I'm saying for the sake ya mũndũ ũratwĩrorera. Ona niĩ nawe rĩ, tũngĩaga gũgĩ trust, onao megũgĩtũ trust atĩa? Yes. By the way, no, no, ni I have a lot of Na mũndũ no women. acagũre ũrĩa Ni, by the ekwenda way, kuona. ndina, I have a lot of women who are Na my nĩkĩo friends and they are not tũhotanaga na sexual. nĩ nĩkĩo tũhotanaga nawe, tondũ na niĩ rĩ, most of my friends are men, you included. Niĩ ndĩ girlfriends ya nini mũno, nawe wĩ boyfriends ya nini. Mũno, mũno, Wĩ ma mũno, mũno. girlfriend maingĩ. We nĩ understandaga atumia makĩria na nĩ understandaga I listen athuri. to them. Tũgathikanĩrĩria, tũkahotana. So don't point fingers At people's at Yes. ona at word no ona maingĩra, you want to judge everybody. Yes. No. Ta rĩu na arĩa matuonire tũkĩingĩra gũkũ, twoka harinda kiuma na ithuĩ tuma na tuma auma thutha witũ rĩ, na matinamuona. Na matuona aya maratũrĩra matarakĩona kahari. Ona matigĩtuire twĩ rumu rĩu. Ta rĩu nomenya mareciria atĩ no gũtamũrana gũkũ tũratamũrana, kana ũkĩndamũre tũrĩkie ũhoro ũyũ. Do you trust me? Wahora Igatire, tũinũke. do you trust me? Aya. Oh wow, that was powerful. I think Yes. we twĩrĩgĩte kũgĩa na conversation ĩno hĩndĩ ĩngĩ, twaragia gwaku ũhoro wĩgiĩ friendship, by Na the way. tũikarĩte o tũikarĩte. Tũikarĩte ũguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ. By the way, nĩ kũrĩ, they are true friends. And nĩ kũrĩ intimacy ĩngĩ ya ona he mũndũ mũngĩthiĩ ũikare hau na njikare haha na gũtirĩ ũndũ mũroiga, even silence. Mũreroranĩra ũguo. Mũikarĩte ũguo mwathikanĩria mũkĩhihia, there is nothing much o mũtiraria. I think that is nĩyo nyingĩ mũno thĩinĩ wa relationships imwe. Ya mũkirĩte ũguo na mũtirĩ mũndũ wĩna ũru na ũrĩa ũngĩ. What about you? Kwĩna andũ aingĩ mũno rĩngĩ mahikania na they do not even have an intimacy ya rĩrĩ ya sexual, nĩ maregirwo kũmĩwork. Rĩu makiraga ũguo, they are not So, friends. Yes, they are not friends, they are not sexually, they are not physically. Rĩu ĩ ũgagĩikara tu. We tondũ nĩ wethurĩire mũndũ ũcio rĩ. Nĩ waku. Nĩ Nĩ waku, consequences tindĩka- cia macagũra maku. Macagũra maku, you know, you know, you know, you know, you know. Yes, mũroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV, thengiũ mũno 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 mũno. Ndĩrahope nĩ wathoma kĩndũ. Forms of intimacy, types of intimacy, building blocks of intimacy. Wĩke assignment iyo, woe karamu na karatathi kana thimũ yaku wandĩke, wĩke analysis nĩgetha haro nyingĩ tũnine thĩinĩ wa kĩhiko na thĩinĩ wa ũrata. Ndauga ũhoro niĩ, karibu sana. Twaranĩrie na tũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ maya nĩgetha tũthiĩ tũkĩhonagia society itũ, tũhonie mĩciĩ itũ na ngoro citũ cihone, tũtige gũkuania. Thank you so much, tũgũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtuonia. We are so happy and we are so grateful nĩ tondũ wa gwĩtĩkagĩra gũthikagĩria conversation iria ciothe twaragia haha. And we are always grateful for that. Very true. Thank you so much. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa wendo waku. Ngũtige na Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thank you for this conversation, thank you for gũthiĩ na mbere na gũsubscribe, thiĩ na mbere na gũtwenda, tũgacokia ngatho nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkorwo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai akũrathime. God bless you. God bless you. Thank you.